Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩ na mũgeni na nĩ mũini twendete, mũini ũtũrathimaga, mũini ũtũinagĩra tũgakena, na rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio nĩgetha tũmenyane nake, ningĩ atũinĩre nyĩmbo. Nĩ tondũ ũyũ nĩ mũthenya wake, nĩ egũtũinĩra nyĩmbo iria ciothe ũngĩenda akorwo agĩkũinĩra, nĩ egũtũinĩra. Etagwo Karangũ wa Mũraya, niĩ naniĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga arĩ mũthenya wa Sunday. Rĩu korwo no ũnjĩtĩkĩrie no ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha atũgeithie, tũigue karũgano gake, na ningĩ agĩtũinĩre nyĩmbo cigana ũna, acoke atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũgeni enaguo. Mũndũ ũgwĩtwo Karangũ. Ĩĩ Makũmbĩ witũ. Werwo atĩa? Mwega rũcinĩ. Ĩĩ mũno. Na ithe mwega mũno. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Nĩ ni ndaire ngĩroka. Ĩĩ. Ndigire gũkũ nĩ ngũka. Nĩguo. Nĩgetha njarĩrie mwĩroreri ũyũ wĩ haha. Ĩĩ. Ũyũ ũtũroragĩra agakena mũno. Ĩĩ. Ũyũ ũkenagio nĩ ũini witũ. Nĩguo. Ũyũ ũkenagio nĩ ciugo cia Ngai. Ĩĩ. Nĩwe ũtũmire watũma ndoke rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Yes. Thengiũ mũno, nĩ ndakena mũno Ĩĩ. tondũ ageni manarugĩrwo na magagũka. Ĩĩ, nĩguo. Na ũkĩte rĩ, Ĩĩ. nĩ ndaigua ndinaconoka. Thank you, thank Ngai you. akũrathime. Amen. Na tũtanaria maũndũ maingĩ, tondũ nĩ ngũkũria ciũria itiganĩte, Ĩĩ. nĩngwenda wambe ũrore kamera yaku, Ĩĩ. geithia mwĩroreri, mwĩre marĩtwa maku. Nĩ mwega mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Niĩ njĩtagwo Karangũ wa Mũraya, ndĩ mũkũrinũ, wendete Ngai, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, tondũ wambirwo nĩ ũndũ wa mehia makwa. Na ũcio noguo ũhoro ũrĩa ndoka kũheana gũkũ. Makarangu nĩ maingĩ mũno na nĩ mathiaga makĩbĩndagi. Tũstory twitũ twarĩa hau mĩaka yakwa ĩkinyĩte, tũthiĩte tũkĩũragwo nĩ hinya. No karũgano ka Ngai witũ gatũraga kerũhĩte. Nĩkĩo wathoma kĩambĩrĩria ĩmwe, ũiguaga ũrĩa ũraigua ũmũthĩ ti taguo ababa witũ maiguĩte, tondũ rũgano rwa Ngai witũ rwerũhaga o kĩ o mũthenya. Yeah, yes. Thengiũ mũno Karangũ nĩ ũndũ wa ciugo icio njega wambĩrĩria nacio. Na nĩ tũkwenda twambe tũkũmenye wega na tũkĩigue o karũgano kau gaku kanini ũngĩririkana rĩ, nĩgetha mũndũ wĩ harĩa ũrĩtwo nĩ hinya agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Ĩĩ, tũkũmenye kuma kĩhumo gĩaku. Njĩtagwo Peter Karangũ wa Mũraya. Macio nĩmo marĩtwa marĩa ndaheirwo nĩ aciari akwa. Na karũgano gakwa ka mbere nĩ kũheo heagwo, ka atĩ mwaka ũrĩa ndaciaragwo, mami witũ hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nĩ ruo rwa gũthiĩ kũgĩa mwana. Gwitũ nĩ itũra rĩtagwo Kagio-inĩ. Kagio-inĩ nĩ itũra rĩmwe rĩ kũrĩa Mathioya, handũ hetagwo Kĩrĩa-inĩ. Na heagwo karũgano kau nĩ mami atĩrĩrĩ, karũgano ka mbere tondũ nĩ kũheo heagwo. Njĩragwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nĩ ruo rĩ, gwitũ gũtirĩ barabara, nginya ũmũthĩ gũtirĩ, no njarie ma. Ũmũthĩ kũrĩ kura, nĩ tũkoragwo na thĩna mũno wa andũ kumĩra gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ. Ona ũngĩthiĩ na ngari no ũmĩtigire mwena wa rũgongo wĩtagwo wa Kagio-inĩ cukuru-inĩ, ona hau nĩho he bara. Na ti atĩ nĩ bara njega, ona ho hatirĩ. Rĩu mami anjĩraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa anyitirwo nĩ ruo rwa gũciara mwana, wa gũciara rĩu Karangũ, nĩ agire ngari ĩrĩa ĩngĩmũtwara thibitarĩ. Na thibitarĩ ĩrĩa yathiagwo yathiagwo Nyĩrĩ, Kĩrĩa-inĩ gũtiarĩ. Rĩu akiuga nĩ egũkĩambata magũrũ mena mũtumia ũngĩ. Ambatĩte rĩ, agĩkinya handũ ha mũtumia wĩtagwo nyina wa Biti. Na mũtumia ũcio nĩ ahapenire gũkorwo nĩwe warĩ mwarimũ wakwa wa class 1. Mũtumia rĩu gate-inĩ hake rĩ, kwarĩ ũtukũ, mami witũ nĩ agire means ya gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha agaciare kana. O hau noho ahurũkire. Aikara thĩ hau, Mwathani akĩmũrathimĩra oho. Rĩu niĩ karũgano gakwa ka mbere njũĩ atĩrĩrĩ, ndĩ mwanake ũmwe wa arĩa maciarĩirwo njĩra-inĩ, barabara-inĩ ya gwitũ, ya kuma Kĩrĩa-inĩ gũthiĩ Kagio-inĩ, kĩhingo-inĩ kĩa mũtumia wĩtagwo nyina Biti. Kau nĩ karũgano ka mbere. Ga kerĩ rĩ, kĩhingo-inĩ kĩa mũtumia ũyũ ndaciarĩirwo gwake rĩ, no watuĩkire mwarimũ wakwa wa class 1. Ga gatatũ nĩ gaka, cukuru ĩrĩa ndathomeire no ĩyo ya gwitũ, ĩtagwo Kagio-inĩ Primary School. Kũu nĩkuo ndathomeire. Ndathoma ngĩrĩkia class 8. Ndarĩkia class 8 ngĩũka Nairobi, ngĩũka gũthomera haha Kayole High School. Rĩrĩa Kayole maica ma Nairobi makĩnema mũno, manema ningĩ baba witũ akĩnjĩra rĩu nĩ twaremanwo. Harĩa twaremanĩirwo na baba rĩ, kau nĩ karũgano ningĩ kangenagia mũno. Twaremanĩirwo na baba gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ, na nĩerega kũhurũka, Mwathani amũiga handũ hega. Arĩa twaremanirwo nake gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ, hĩndĩ tũrathiĩ kũhinga nĩgetha thiĩ form 2. Harĩa twaremanĩirwo nake rĩ, na twaremanĩirwo nake baba witũ, twaremanĩirwo rĩrĩ, baba witũ aumaga wĩra tene. Koguo akinyaga nyũmba thaa 11. Rĩu agĩkĩra watho atĩrĩrĩ, we nawe ũngĩgakinya thinacara ũtaingĩrĩte nyũmba, ndũkanatinde ũgĩka atĩa? Ũgĩũka. Ũgĩũka. Na ni kũrĩa ndathomagĩra rĩ, nĩ ndarĩ chairman wa CU. Rĩu koguo no nginya ingĩacereirwo hanini. Mũthenya ũmwe ndagĩcereirwo na ngĩkĩmũkora. Ndamũkora ngĩmũgeria kũmũtarĩria, baba ndaiguire. Ngĩnjĩra rĩu thiĩ. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndarigirwo ngũthiĩ kũ ũtukũ. Ngĩoya magũrũ kuma Kayole, ngĩthiĩ kwa mũthuri wĩga kũhurũka wĩtagwo Kĩambiũ, wĩtagwo Rũga wa Gĩtukũ kũrĩa Kĩambiũ East. Na ndathiĩ kũu, kũu nĩkuo ndarutire wĩra wa mwako mwaka mũgima. Ndaruta wĩra wa mwako, ũngĩethaga mbeca andũ aitũ gũtarĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ndũraga. Ah, Ngai akĩnjiguĩra tha mũno mũno. Nĩ ndacokanĩrĩirie mbeca mũno ndĩ kũu tondũ ndarĩhagwo mũthenya na ndirakĩrĩha nyũmba na na ndirarĩha irio. Andũ amwe nĩ aira akwa arĩa twarutaga wĩra nao kũu. Nĩ ndainũkire gwitũ gĩcagi, ngĩkora arĩa tũrathomaga nao rĩ, nĩ hĩndĩ marathiĩ form 3. Koguo mwaka wakwa wothe wa form 2 rĩ, ndinathoma. Reke ngwĩre karũgano gaka makũmbĩ witũ. Rũcinĩ rũmwe rĩ, ngiuga atĩrĩ, ndĩna mbeca tondũ ndarĩ na kĩndũ almost ngiri 62 iria ndathũkũmĩte mwaka mũgima. Tondũ ndatarũrĩte kĩjaketi gĩakwa haha, rĩu nĩho ndaikagia kĩ mbeca. Ngĩona andũ arĩa tũrathomaga nao rĩu nĩ hĩndĩ marathiĩ form 3. Ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Ngĩona atĩrĩrĩ, gũkũ mathomagĩra rĩ, gwitũ nĩ kũrĩ na cukuru ya day school ĩtagwo Mananga High School. Mananga rĩ, ngĩmenya rĩu gũkũ nĩ niĩ ngwĩtwara. Rĩu ndĩna mbeca. Ndathiĩ kuo ngĩkora mwarimũ akĩnyenda mũno etagwo Mr. Kĩringa, na harĩa arĩ, harĩa arĩ tondũ nĩ mũthuri wa bata, Ngai amũtũrie mũno. Amen. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, okay Karangũ, nĩ ndakĩigua rũgano rwaku, ũkwenda atĩa? Ngĩmwĩra niĩ ngwenda atĩrĩrĩ, andũ arĩa tũratwarĩkirie nao class 8 Kagio-inĩ primary school rĩ, aingĩ ao me gũkũ na nĩ hĩndĩ marathiĩ form 3. Wandwara form 2 rĩ, nĩ ngũremwo nĩ gũthoma. Ndwara form 3. Mwarimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akorwo ũkwenda gũthiĩ form 3, wethiĩ. Rĩu niĩ maica makwa ma high school, niĩ kĩrathi toĩ gĩthomagwo atĩa, nĩ kĩrathi gĩa form 2. Niĩ ndiathomire tondũ ndathomire form 1, form 3 na 4. Na Ngai atũrie mũthuri ũcio, tondũ ningĩ onakorwo nĩ anjĩrire njoke form 2, mbeca iria ndarĩ nacio citingĩahotire kwĩrĩhĩra. Rĩu ndarĩhire mbeca cia form 3 na form 4. Ngĩkĩrĩkia cukuru. Na ndarĩkia rĩu ngĩgĩũka Nairobi, ndarĩ arĩa angĩ. Na maica nĩ makoretwo me mega mũno, me mega, rĩmwe mena mĩambato mĩingĩ, rĩrĩa rĩngĩ mĩikũrũko mĩingĩ, no nyonete Ngai. Tũkwenda gũikĩria ĩ, no tũtanaikĩria rĩ, he rwĩmbo rwa mbere ndĩrenda tũthakĩre mwĩroreri, rwĩtagwo Mũnjarĩri wa Metha. Rĩu ndĩrenda tu ũtũhutĩrie either kĩbungo na chorus kana chorus, nĩgetha twambe tũikĩrie naruo. Nĩngũkũgoca ndũire, o we ũtũũraga muoyo, nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire. Baba wa kũnjarĩra metha wega, o ũrĩa wanjĩrire ũrĩnjaragĩra metha oro maitho-inĩ ma thũ ciakwa. Baba nĩ wega Ngai ndũire, mũnjarĩri wa metha, niĩ ngũtũra ngũgocaga. Nĩ kũnjarĩra metha wega, o mbere ya thũ ciakwa noho ũnjaragĩra, ũkoiga mwana wakwa rĩraha. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya, na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga kenga mũthenya wa kiumia. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya. No akĩigua rũgano itarĩ ndaigua, atĩ mũndũ no akorwo ena wĩtĩkio atĩ nĩ ekwarĩria mwarimũ na amwĩre atĩ ĩĩ, niĩ ndũgia kĩrathi kĩmwe tondũ andũ arĩa twathomaga nao nĩ mandigĩte mwaka ũmwe mbere, koguo ngwenda tũthome nao form 3, ndikwenda gũthiĩ form 2, na mwarimũ agakũiguĩra na ũndũ ũcio ũkahotekeka. Ũcio nĩ ũndũ itarĩ ndaigua, na koguo nĩkĩo ngwĩraga o mũthenya atĩ ageni arĩa ngũrehagĩra makoragwo na tũrũgano, na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩna karũgano kahana ka mũndũ ũngĩ. Ta reke njokererie kwĩ mũgeni wakwa nĩgetha na acoke atwĩre rĩu rũgano rwĩgiĩ ũini wake, nĩgetha tũigue harĩa ũini wagĩũkĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Karangũ, rĩu nĩ rũgano rwega mũno rũngĩtũma andũ magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Kwanja niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩrĩrĩ, atĩ no ũtue jaketi bengi ũikagie ngiri 62 mwaka mũgima. Ndakwĩra kĩjaketi rĩ, kĩarĩ gĩa puff. Ndagĩtemeire haha. Ehe. Rĩu ndarĩhagwo o hwainĩ, ndarĩhwo na mũthuri ũcio ma na famĩlĩ yake. Ngai Ngai amatũrie mũno. Mũthuri ũcio ma gũtirĩ mũthenya ũmwe wa tũhũ atandĩhaga. Na ndararaga gwake na ndarĩaga gwake. Nĩ erega kũhurũka no mũtumia wake na ciana cikĩrĩ oho. Ngai amũrathime mũno. Amen. Na rĩu rĩ, thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, tondũ haya ndarĩkia cukuru rĩ, ndokire Nairobi. Ndoka Nairobi ngĩkĩambĩrĩria kwendia nyama harĩa Soweto. Hau nĩho ndandĩkirwo wĩra wakwa wa mbere. Ngĩendia nyama, ngĩendia nyama. Mwathani akĩnjiguĩra tha mũno. Tondũ nĩ ndamenyerete gũ save mũno. Na niĩ ndioĩ bengi hĩndĩ ĩyo, ndioĩ bengi. Na ndioĩ gũtinda ngĩthiĩ gũ save kũndũ kũngĩ. Rĩu saving yakwa ya rita rĩa kerĩ, ndacĩbĩire mũkondoro-inĩ. Style yakwa yarĩ ya gũtema. Ya hambere ngĩtema jaketi, ngĩsave, ngĩona no hote. Hakerĩ rĩu ndoka Nairobi rĩ, ngĩendia nyama harĩa Soweto, na andũ a Soweto nĩ njũĩ, nĩ manjũĩ. Tondũ hau nĩho ndendagia nyama na ndamendagĩria matumbo mũno. Ndandĩkĩtwo nĩ mwanake we nĩ mũthuri wetagwo Njogu. Rĩu rĩ, ngĩtema ningĩ mattress, ngĩambĩrĩria gũ save. Ngĩsave, ngĩsave, ngĩsave kĩndũ 2006, 2007 na 2008. 2008 ngiuga atĩrĩrĩ, ndĩna mbeca. Na rĩu rĩ, ngĩrigwo gwĩka atĩa. Ngĩona rĩu ũndũ ũrĩa mwega ningĩ ingĩka nĩ gũcoka kũrĩa gwitũ kĩrĩa-inĩ. Kũu nĩkuo ndathire ngĩiga nduka ya beauty, ya kwendia cosmetics. Tondũ ndiendaga gwĩka maũndũ marĩa andũ mekaga niĩ. Tondũ rĩu wĩ mũkũrinũ rĩ, no nginya ũgeciragia beyond. Tondũ rĩu harĩ ta rĩu akũrinũ matiramagwo. Na ndathiĩ kwendia njuĩrĩ, ndathiĩ kwendia weaves, na ndathiĩ kwendia braids. Na akũrinũ matiĩkaga atĩa? Matiramagwo. No andũ arĩa maramagwo rĩ, mendeirio nĩ mũkũrinũ rĩ, nĩ makenaga mũno. Wanyita? Rĩu na rĩu hau nĩho ndathire kĩrĩa-inĩ. Ngĩiga nduka ĩtagwo Bambe Beauty Point. Na ngĩendia mũno, ngĩthũkũma. Ndendia rĩ, ningĩ wĩra ũkĩnjagĩrĩra mũno, no gũtirĩ wĩra ũtagũaga. Tondũ Ngai augaga atĩrĩrĩ, nĩ amenyaga njĩra ĩrĩa tũgeragĩra. Arĩkia gũtũgeria tumĩraga tũhana thahabu. Hĩndĩ ĩmwe nduka yakwa nĩ yagũire, ĩkĩgwa oro ũguo, ngĩigua nĩ ndĩrahara, na ngĩona rĩu nĩ ngũhara biũ. Na nĩ ndoete karũni. No kau karũni ndikwaria mũno. Tondũ karũgano rũu ndiendaga gũtindanĩra nako mũno, tondũ gatiarĩ kega. Rĩu rĩ, rĩrĩa ndonire rĩu thĩna ũrĩa mũnene makũmbĩ ũkoragwo na andũ nĩ ũyũ, ũngĩgwa wage gwĩtĩkĩra nĩ weka atĩa, Nĩ nĩ wagwa. wagwa. Rĩrĩa ndonire nduka nĩ yahara rĩ, ngĩrigwo gwĩka atĩa. He mũtumia ũmwe wĩtagwo nyina wa Cuka, aikaraga kũrĩa Murang'a town, na nĩ mũrata wakwa mũno. Na nĩ ngwenda kũmũteithia tondũ ndirĩga kũmũteithia. Mũtumia ũcio rĩ, ndathire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nduka yakwa nĩ ĩraharire na nĩ ũĩ, rĩu ngwenda ũhe wĩra. Na wĩra ũrĩa aheire rĩ, akĩnjĩra tondũ ndatũraga ndĩ smart, ndarĩ mwanake smart na mũthuri smart. Akĩnjĩra rĩu niĩ kĩrĩa ngwĩka we, ngũkũhe wĩra wa kũroraga atumia arĩa maratua macani. Rĩu ngĩheo handũ hetagwo Ngoe. Atumia arĩa matuaga macani a gwitũ kĩrĩa-inĩ nĩ manjũĩ mũno. Ndatũraga kũu rĩu ndĩ manager wa mũgũnda. Ngĩrora macani mũno o rĩu mĩaka ĩngĩ ĩrarĩ ho 2012, 13, hau ũguo na 2014. Ngĩtuiria macani mũno. Ningĩ ngaiguaga aca, haha tiho. Ngiuga aca, onakorwo ndaumire Nairobi rĩ, nĩngwenda ningĩ gũcoka o kũ? O Nairobi. O kuo. Ngĩcoka rĩu gũkũ ningĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ndoka gũkũ ningĩ ngĩamũkĩrwo nĩ arata akwa. Ngĩamũkĩrwo nĩ arata nakwa nakwa na wendo mũnene mũno. Ngĩrĩa mathĩna o marĩa mũndũ arĩaga. Na nĩkĩo ngwenda kũmĩrĩria mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũmũthĩ. Atĩ thĩna waku mũnene nĩ kwaga gũkinyũkia ikinya. Ũngĩkinyũkia ikinya Ngai nĩ akumaga thutha. Tondũ rĩrĩa ndokire Nairobi, ndarĩ na mathĩna manene mũno. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Mbeca iria ndarĩ nacio ngiuma Nairobi rĩ, ngiuma gĩcagi rĩ, ciarĩ 1,500. Ndoka gũkũ rĩ, kwarĩ Saturday. Mwana mũthuri ũmwe wĩtagwo Wabarĩ akĩnjĩta kanitha-inĩ kwao. Na kanitha ũcio nĩguo thomaga nginya ũmũthĩ. Kwarĩ na harambĩ. Ndatigĩtie ngiri na igana rĩa 50. Ndĩna ngiri na igana rĩa 50 rĩ, naigua nĩ harambĩ kũrĩ ya kũgũra kĩrĩa gĩa kanitha. Ngiuga aca nĩ ngwĩrutĩra. Ndĩ kũu rĩ, mũhunjia nake akĩhunjia atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩnakĩo ũmũthĩ wĩrutĩre, wone ũrĩa Ngai agwĩka. Ngai nĩ akũhũra maita. Ngĩrigwo ndĩna ngiri na igana rĩa 50, mwathani akũhũra maita atĩa? Ndaneana ici rĩ, ngiuga no ndute 150 ngĩtigwo na ngiri. Ngĩcoka ngĩikia guoko mũhuko ngiuga atĩrĩrĩ, mwathani, mũhunjia auga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ akũhotha, Ngai nĩ akũhũra kĩ? Maita. Ndaikia guoko ũguo, 150 ciauma nĩcio ngũneana. Ngiri yauma nĩyo ngũneana. Guess what? Rĩrĩa ndaikirie guoko ũguo, ngiri nĩyo yaumire. Niĩ ngĩkĩmĩneana ndĩ ona ruo. Ngĩrigwo rĩu ndatigwo na 150 na ndĩ Nairobi. No harĩa rĩ, harĩa hetagwo Lauda rĩ, wona thoko-inĩ ya Kariobangi. He kanitha cia Korinũ nyingĩ mũno ciathomaga hau. Ciathomaga hau. He mũthuri ũmwe wetagwo Kanyua, Bishop. Rĩu ndathire hake hwainĩ ndũgamĩte ũguo ngĩrorera gĩthomo rĩ. Ngĩkora na mũthuri ũmwe wa gwitũ. Akĩnjĩra nĩ akũhe wĩra. Na nĩ ngwendaga kũrora ndaruta ngiri. Mũthuri ũcio wĩtagwo Macharia agĩcoka agĩcoka mũhuko akĩhe ngiri cigana? Ithano. Koguo Ngai nĩ ahũra maita ngiri ĩrĩa ndutire kanitha-inĩ o mũthenya ũcio. Agĩcoka akĩnjĩra rĩu kuma rũciũ we ũke ngũhe wĩra kũrĩa Marigiti. Rĩu hau nĩho ndaingĩrĩire Marigiti, kũrĩa ndaruta wĩra wa kwendia mananathi, ndendia mananathi, ndendia mananathi. Na rĩu ningĩ rĩrĩa ndaumire Marigiti, nĩrĩo rĩu mwathani aheire kĩheo kĩa MC. Rĩu ndĩ MC nĩ rĩ, kĩheo kĩa ũini nĩ ndũrĩte nakĩo, nĩ ndaiguaga nĩ ndĩrenda kũina mũno. Hau nĩho ndaugire atĩrĩrĩ, mwathani akĩnjĩra arahũka, arahũka. Ngarotaga ona kiugo arahũka. Na nĩho ndambire ngĩina rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Ngiugaga rĩu ona nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ Nĩ ngwarahũka. ngwarahũka. Hau nĩho ndau ndandĩkire ire ngiuga okay, mwathani aranjĩra njarahũke. Rĩu nai ndagũcoka kũnjĩra. Ona niĩ nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngwarahũka. Nĩguo. Hau nĩho ndarahũkĩire. Hau nĩho Na ngĩingĩra warahũkĩire. ũini-inĩ. Na ũkĩingĩra ũini-inĩ. Yes. Na nĩ ũcokete ũkaina rwĩmbo rũrĩa wamba watũinĩra, Mũnjarĩri wa metha, yeah. na rũkĩtĩkĩrĩka mũno na gũkũ Mũno. nĩ ndĩrũthakaga mũno Nĩguo. na andũ makarwenda mũno. Na ũcoka ũkĩruta rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Gũtirĩ Mũguĩ. Gũtirĩ Mũguĩ. Rwĩmbo rũu nĩruo ngwenda tũikĩrie naruo, nĩgetha tũcokere. Gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, tũgacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa mũndũ ũgwĩtwo Karangũ, na nĩ wakĩigua rũgano rwake, nĩ rũgano rũnene mũno rũratũma andũ aingĩ magĩe na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, ona tiga nĩ mathaa marathiĩ ũguo magakundera, no nyende akorwo ena mathaa maingĩ akorwo agĩtũtambũrũkĩria, nĩ tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na rĩu ngwenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha atwĩre kiugo gĩake kĩa mũico, nĩ tondũ ndĩrenda kũmuohora nĩgetha njoke ngũrehere mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Karangũ. Tiga nĩ ndagĩka na mathaa rĩ, Ndũkamake. Nĩ ũrateithia andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Na ngwĩhoka nĩ ndĩgwethera kanya kangĩ Nĩ ũrĩnjethera. ũke gũkũ twĩna mathaa Nĩ ũrĩnjethera, maingaingĩ. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nyĩmbo ciaku nĩ ciĩtĩkĩrĩkĩte na ikendwo mũno, ikaiyũkio nĩ andũ othe nginya akũrinũ na andũ aya angĩ a kawaida, na ũgakora atĩ nyĩmbo ciaku nĩ cia kĩrathimo mũno. Ona rũrũ ũrainĩkĩrĩirie naruo Rwetwo tũkũrĩkia Kĩhoto naruo. Kĩingĩ. Na andũ arĩa matuĩkĩte kana mendete ũini waku rĩ, tondũ ũngĩka kaũndũ andũ mage gũkaiyũkia, kaũndũ kau gatingĩkorwo kena umithio. Andũ acio maiyũkĩtie ũini waku rĩ, nĩmo matũmĩte ũigue ũini waku wĩna umithio. Nĩ atĩa hihi ũngĩmera? Niĩ no njĩrire mũndũ atĩrĩrĩ, rĩmwe rĩ, kĩambĩrĩria nĩ gĩkunderaga. No tũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, marigĩrĩrio mathiaga na mbere na gũthegea. Ũmũthĩ no wambĩrĩrie wĩ thĩ mũno, tondũ nani ndambĩrĩirie ndĩ thĩ. Rĩu kau-inĩ nĩ ndarĩ na ndarĩ thĩ mũno. Ona nĩ ndekaga nginya kĩgoco nĩgetha nyone mbeca cia kũ-record. Ngeka nginya ngatinda ngĩta andũ mũno nĩgetha nyone mbeca cia kuoya nginya video. No ũmũthĩ ndimetaga. Ũmũthĩ ndĩmeraga ũkai muone ũrĩa mwathani arekire atĩa? Arekire. Mũini wĩna kĩheo na nĩaigua atĩ biũ biũ no ende kũina. Ngwenda gũkwĩra ndũgakue ngoro. Ũndũ wa mbere, oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Ũthiĩ andĩka rwĩmbo, wandĩka rwĩmbo rĩ, ambia gwetha studio ĩrĩa njega, thiĩ ũrekondi rwĩmbo rwaku na ũrekondi wega. Ũndũ wa gatatũ, thiĩ wĩkĩre rwĩmbo rwaku video, na ndũkoe o video, kaba ũikare ihinda inini, wethe ũcokanĩrĩrie, wĩcokanĩrĩrie wega, na woe video njega, tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, o no nginya tũthiĩ na ũrĩa mahinda marathiĩ. Kwĩ hĩndĩ mũndũ arũgamaga kamũkondo-inĩ, akoywo rwĩmbo rũgathira. Na ũmũthĩ tiguo kũhana. Ũmũthĩ nginya nyamũ ciĩtagwo drone ndĩraciona cikĩgera igũrũ witũ, cikĩoya. O kũgeria gwetha quality ya kĩndũ kĩega. Koguo ũndũ ũrĩa ũraigua wĩ ngoro-inĩ yaku akorwo wĩna kĩheo, mwana witũ ndũgagĩkomererie. Ĩtĩkĩra ĩtĩkĩra ũ press on, thiĩ na mbere biũ na ndũgakue ngoro nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakinyanĩra. Thiĩ na mbere, ndũgakue ngoro nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakinyanĩra. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, nyĩmbo ici ciaku mũndũ hihi angĩciona? Nyĩmbo ici ciakwa rĩ, nĩ volume 1 ĩkuo, nĩ ndĩramĩrilicire o last year. No rĩu ũmũthĩ afternoon nĩrĩo ngũkorwo ngĩ release officially nyĩmbo ici ciakwa ciothe. Gũtirĩ handũ cirendio, gũtirĩ handũ ona hamwe cikoretwo cikĩendio. Na niĩ nyinaga rwĩmbo rũmwe rũmwe ngacoka ngacinyitithania, tondũ ndingĩtinda ngĩhũra atĩ album ĩmwe, nyendaga ngathiĩ rũmwe rũmwe rũmwe. Rĩu ũmũthĩ afternoon nĩrĩo ngũkorwo ngĩ release Album ĩno yothe ya nyĩmbo ici, ona hena nyĩmbo ingĩ itanagweta, wĩtagwo Nĩ Ũnginyũkithĩtie, Wega Waku Ngai, cirĩ album-inĩ ĩyo, na ngũkorwo ngĩci-release harĩa Dandora. Dandora. Dandora 41. Andũ arĩa maroka kũrĩa Dandora, makũingĩra ngari cia Dandora namba 31 kana namba 42 harĩa Allsops, mamere mere ndereba amaigĩre harĩa hetagwo Stage 41. Hau niho hena kanitha mũnene mũno wĩtagwo New Covenant, kanitha wa Kũrinũ. Kũu nĩkuo ngũkorwo ngĩrugũrĩria rwĩmbo rũu, na kuma rũciũ, Monday, nĩ rũgũkorwo rĩu rwĩ matuka-inĩ. Thengiũ mũno. Ngai wa moya kũrathime nĩ tondũ wa gũtũcerera. Nĩ njũĩ kwĩ mũndũ rĩngĩ ũtananyita wega hau nĩ ha, na no ende gũkũria na thimũ. Hihi no ũtũteithie na namba ya thimũ? Namba ndingĩaga kũheana, tondũ namba yakwa nĩ 0728 238 170. 2 0728 238 170, yeah. Thengiũ mũno. Ndagĩka ĩmwe tu, mũndũ ũngĩenda gũcokeria ngatho. No nyende gũcokeria family yakwa ngatho, na family itũ yothe ya mũraya, family yakwa, mũtumia wakwa na twana twakwa. Ngai wa moya marathime. He kanitha witũ ũrĩa niĩ thomaga wa New Covenant, atungatĩri othe a Kũrinũ, atungatĩri othe a Nairobi, atungatĩri othe a kũrĩa gwitũ kĩrĩa-inĩ, nĩ mananyitĩrĩra mũno. Ndĩna arata aingĩ mũno, no nemwe nĩ kũmatambũra na kanua, na he ngurubu nene mũno ya arata akwa makoretwo makĩnyitĩrĩra ngurubu-inĩ ya WhatsApp, nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ ndĩnarĩo afternoon. Ngai wa moya mũrathime. Wangũi wa Njora nĩ andũ marutĩte wĩra mwega mũno, na arata akwa amwe nginya me bũrũri wa Amerika. Ngai wa moya marathime mũno. Thengiũ mũno. Ngai akũrathime. Amen. Na ngwĩrĩre o haha, niĩ nĩ ngũka. Asante. Nĩ ngũka. Asante sana. Nĩ ngũka Na karibu sana. thaa 8. Na wĩini waku nĩ ũngenetie. Thank you. Ngai wa moya arokũrathima. Mwathani arogocwo. Thengiũ mũno, Karangũ. Na toguo twaria, nĩ ndĩgwethera kanya kangĩ. Manjethera, mwana witũ. Barikiwa sana. Nĩndĩraigua ndĩna maũndũ maingĩ itanaria. Thengiũ. Asante. Ona kũhunjia no ũrĩũka ũhunjie. Thank you, thank you. Thank you. Mwĩroreri, nĩ twakena nĩ tondũ wa ũguo waikarania na ithuĩ. Niĩ ndĩrenda kwamba gũikĩria o hanini tu, no niĩ ndirĩ handũ thiĩte. Mũndũ kuohora no Karangũ nĩgetha agĩthiĩ kanitha-inĩ, na thutha ũcio tũgĩcemanie nake kũrĩa Dandora thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa kũrugũria nyĩmbo ciake na gũcirekereria officially. Ngetwo Makũmbĩ Pilot, no kũhũmũka nĩgetha ngũrehere mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ haraya. Thank you, Karangũ. Asante. Barikiwa. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.